Twacoka rera-inĩ wa gĩthĩnji. Yes, Njoroge. Na kaũru. Na wakiona Terry Maina nĩ akinya wa ambulance nĩgetha twĩre rĩrĩ indo njega take rĩ ciĩko. Cikuoneka kũ? Itigarĩire kũ? Ene. Ũcio ũgĩkorwo kĩrĩ mwemerekia mũrĩhĩre. Ũhoro ũrĩ ha? Ũhoro ndeto ĩ hau. Ndeto ĩrĩ ha? Ndeto ĩ hau. Mũthuri. Ndoino. Mũthuri. No rĩu maitia mũndũ ũcio rero inuke rĩ. No mũndũ. Race against time. Na matũhũrĩra mbica ya andũ erĩ marorete thaa. President William Ruto na mekĩra blue. Rigathi. Na mekĩra tũgoti twa blue. Ngui kũhanana. Tũcoka twĩrwo mahinda mathire tondũ rũcio ti gatatũ. Noke kana nĩguo cira wa Rigathi wa Gachagua ũgakorwo kũrĩa bunge ya bũrũri ona gũtuĩka nĩ athiĩte magoti-inĩ nĩ tuona ũguo. Bunge ya Senate akĩarĩrĩrio nigetha arutũrũrwo wabici no kũratuĩka atĩrĩrĩ, is he negotiating a way out? Tiga ũguo kwamba twambe igũra ngathĩti ĩratwĩra time yake rĩ nĩ gũthira ĩrathira. Nĩ arageri kwĩyarĩrĩria amenye atĩrĩrĩ tondũ deputy nigetha akaheo iria tutaga cia thirikari privileges. Atũkĩinuka no ũheogwo security, no ũheo ngari ya thirikari, no ũrĩhagwo mũcara, no ũheagwo kanyamũ ga kũinũkaga. Atĩ no nginyagia ukorwo utungatete makiria ya miaka 2 na nuthu. No deputy president athiĩte miaka 2 peke yake. So meaning Daisy nĩ kwarĩrĩria arageri kwarĩrĩria nĩ matumĩte andũ ake mathi makari na president. Andũ ake ũngĩthiĩ page 8 nĩ makoretwo page 8 magagĩthiĩ gwĩ president ũgĩcira nake ũhoro wĩgiĩ security yake na angĩricaini rĩ athiĩ na mbere na ũkuua ta mũtongoria VIP treatment. Arekwo ahũthagĩre ngari cia thirikari 3.0 cc. Aheagwo maguta. Acoke aheagwo andũ security ndakwĩra mũcara 80% ya mũcara wake. Na acoke akorwo VIP kũrĩa guothe kũrabatara agathiaga arĩ ta VIP. Ndarĩtinda akĩarithio raini. Acoke aneo ngari igĩrĩ cia 2000 cc na igacenjagio thutha wa mĩaka 4. Acoke aneo kamanjĩka lump sum itikamajĩka rũmbeca ihamwe kũinũka nako nigetha hihi agĩtĩkĩra gwĩka atĩa kwehera. Rĩu andũ ake kũratuĩka emissary. Nĩ mathiĩte manga nĩ marona no gũthũkane. Nikio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora deputy president rĩ mbara ĩno yake aramirwa na mĩena yothe kĩũteti na kĩwatho. Hena mũmbunge wetagwo Oscar Sudi nĩ mũmũĩ. Kuno akũndĩtwo Kapseret nĩ kũrĩa gwa Singishu. Oscar Sudi rĩ kandiga ũthoma ũrĩa ugĩte. Thoma takĩrwa wandĩkĩte. Kapseret MP Oscar Sudi nĩ okwĩra maitũ has blamed Gachagua for the Gen Z protests earlier this year, stating one day the truth will come out. Oscar Sudi araiga atĩ Gachagua nĩ wagire gũkua mũrigo ũrĩa wa merũrũngano ĩrĩa yarehetwo nĩ Gen Z na akaiga atĩ mũthenya ũmwe ũma nĩ ũkeyumĩria. Kai Gachagua hinya mũingĩ atĩ wa kũbanga maandamano ma Gen Z Kenya ng'ima tondũ maandamano maya marĩ county 35. Ai ndĩrigwa araiga atĩ mũthenya ũmwe manĩgeka atĩa nĩ kayumĩria maya ũrĩa arauga na maya ũrĩa Gachagua ngero. Oscar Sudi agathina ndageciria atĩ mekaima atĩrĩrĩ ya ũrĩa Gachagua gĩkorwo ekĩte manĩkaima yaka no guo aratwĩra nĩ ma. Oscar Sudi rĩ Oscar Sudi agathina mbere na kuga atĩ wona impeachment ĩno yarĩka rĩ nĩguo tũkũheo ndeto cia ma atĩ nĩ tũkũheo ũhoro impeachment yarĩkĩrĩra. Nake majority leader etagwo Kimani wa Ichung'wa arauga atĩrĩrĩ it's all about 2027. Gachagua areherio ndo 2027. Tuko yareherio tondu ni ekite mahitia. Tondu ni arekaga campaign tene. Riu aherio ni ndo 2027. Mukenya arenda Gachagua ngoko ni ekweherio. Eherio ni ndo wa mahitia no ndakeherio ni ndo wa siasa. Etiguo tondu kitige tumikeiganu. Kitige tumikeiganu. Riu ri hena andu maragweta gwetwo ati no moe giti giki. Kia Rigathi wa Gachagua. Na marakĩgwetwo mũno nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ na reke twarie mahari eri Kĩndĩkĩ nĩ aragwetwo mũno etiguo no he ũndũ kĩrerwo ũgegie ũhoro wa Kĩndĩkĩ Kamau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ our only worry is that Kindiki is though seen as a Mount Kenya choice does not have much political clout in the region. Ndarĩ na andũ Kĩndĩkĩ ndarĩ andũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Siasa Kamau he kĩndũ wanjĩrire siasa nĩ maũndũ merĩ money and influence. Yes. Ukona bia na ukorona andũ Kĩndĩkĩ ndarĩ na andũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte ti ithuĩ. Ndarĩ arũmĩrĩri gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ukorona andũ ukorona bia. Siasa ndikoragwo siasa by the siasa nĩ atane mũcemanio kĩrigiti tuone na andũ igana megũthi
Nietane mucemanio Karuri kana Nduberi Kindiki nietane mucemanio Rurengo Stadium. Nietane mucemanio kwa Ikandara ni kuri stadium. Kandara kwa Mwalimu Jago ni kana kwa Karanja wa Meki. Tuone ni andu igana Kindiki angegucia kou. Kuria twari uthoni wa uria. Uthoni wa Karanja wa Nox. Ni wa Karanja wa Nox. Nietane mucemanio kiwanja kimwe Kindiki uyu tuone ni andu igana. Ndogwa ni kurerwa atiriri. Our only worry na nigucokera ringi. Our only worry is that Kindiki, though seen as a Mount Kenya choice, doesn't have much political clout in the region. Ndari na andu. Haya heno ngire. Koko no urarehe mundu tari na andu. Turatindekererio niki mundu tari na arumiriri. Na nikio kurerwa atiriri, nikio Mount Kenya no Kenya ni Mount Kenya ni mararia rutika kuria source. Na kende yakura niregwa akijori akigwetwo na nijiguite fio, ukaigwa dede akigwetwo, ukaigwa mundu gwetwo Irogo Kang'ata akigwetwo, ukaigwa kanini kega akigwetwo. Acio ni maragwa. Ninge Njoroge twarie mari. Maire itagwo ma. Kindiki ti Mugikuyu. Na gititha ici gikareo ni Mugikuyu. Tutiagire kurora ndireciria yagire kurorwo na Gachagua hetwo niki. Ago ni Mount Kenya ri na njuria mu Kenya ri Mount Kenya no. Mount Kenya ni mundu waku. Njoroge wa menwo ndukemene. Tabe uririkanaga wi Mugikuyu. But who is a Mount Kenyan? Ni Mugikuyu. Ru Mutharakari, Mwebure na Muimiru ri merutaro twajagia Gikuyu Ebu Meru. Gikuyu mbere. Ebu Meru magekate. Tuthiogo nitukuhitia. Turatikatire Mount Kenya watobiri oguo. Mount Kenya yagiririe gukorwo ikuma Tharaka, uke Ebu na mbere, ucoke uke Meru, uke Kirinyaga, uke Nyeri, Laikipia, Nyandarua. Njoroge Gikuyu nikio number 1. Mugikuyu. Tutigigo oguo. Acha niguo tukuga ni Ngai watobiri oguo. Tukuga Mugikuyu mbere ya yangi. Kindiki ndagire kweherera. No Mugikuyu etikirire kweherera. As far as I'm concerned, murugutwo Kithure wa Kindiki ndagire gukora tereherio ho to Mount Kenyan. He's a Mount Kenyan. Kile kigituma wori ino yake ino wori ino ya much political clout ri. Iyo ni yagire kumweheria no tugukora ati ni mukabira uriku tondu ni Mount Kenya. Atiriri ti Mount Kenya ya jagia na Gikuyu. Okay. No Gikuyu kietikirire kwehere. Haya, I digress. Haya Mugikuyu agetikira ni sawa. Ano atigire Muebu kana atigire Mumeru. Turi hamwe. Umenye Ameru na Tharaka ndithi na mbere na Ebu ri ono maigida gukorwo me part of Mount Kenya. Dirarega ni kiria no mwene kirima. Haya haithiru. Riu rora kuria turerwo na niguo rona Deputy President Auster could split Kenya. No guoraiga no korora timiari yaku ni andu aria makomagira hadu ngedo ni ngai uraje kira ciugo kurati katriri undu uyu wa kuhagura Gachagua ri wota kugayania bururi ani andu maretwo National Cohesion and Integration Commission NCIC riu ri mujugari ni ono riendaga mujuga ukana muno to bururi ni wekatia tondu kwaria mari na niguo gukwirite Njoroge Gachagua ni ari arumiriri yake ni ari andu ake die hard. You're very right. Yes. Na marona Gachagua akigererio maundu-ini maya makaigua uru. Ru kwi mundu urageria kurehe ritwa ria Mudavadi hau. Ati? Kwi mundu urageria kurehe Mudavadi. Eke ati Mudavadi. Oe gitura iki kia deputy president. Tondu atikira kiratuma ri there is a Rift Valley MP who has remarked ugete that Gachagua started his revolt early and no politician from the region can win back Mount Kenya. We are better off securing a deal with the western and coast regions. Ugu niguo. Atiriri, atinyuiri ni mwajiri kwihura githuri tene. Ithu tugwika atiriri, ithu nigetha tukorwo twi secure ndiramenya nia. But it's a Rift Valley MP. Tugakorwo twi secure tungithie mwena wa western kana mwena wa coast tutigane na mwena wa Mount Kenya. Aya Kindiki uria ni aragwetwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Irogo Kang'ata yule wa Barua ni aragwetwo. Ona kanini kega ngikioya. Kana Mwangi wa Kĩonjũri. Nigetha muciri horo wa nyumba ngiri. Ni mwambite kurora yanyu. Na reke ngure Njoroge tuthi page 7. Reke ngure mama na munjigue tigaga guthaka na power. Andu aya. Ndinde igure ko makiona matira fatara gitikiu. Ni kurigwo. Kurigwo. Ku ni kurigwo. Ucio ni mundu urigitwo. Tigaga guthaka mana power. Andu aya.
Ni ndio nie kundu kungika andu ange manengerwo giti kimwe tu kia CS marakungwira ginya magie na homecoming. Nie ni thiete wabici imwe ndikuga ni iriku. Ndumitwo ni mundu. Ngakora ruthiomi ruria rurario nyumba iyo. Ni ndikinyita uria ni ruriku. Ikoro ni wito ari hau. Ni ngiuria ni ndirathie ngicenjagia murorero wa maundu tondu nona na Gen Z he kaundu iratuonirie Gen Z iratuonirie atiriri service delivery ni kirite ginya mundu ukorwo wa kabira fulani ugikorwo wa kabira fulani u deliver gutire na thina but I have a problem hindiria nguigwa ati mundu ni ekurega kuheo gitiri tondu wa kabira ria imite no ni kuri kabira ria deliverga mu iyo ni etagwo ethnicity negative ethnicity ni kuga atiriri tau ni ndi kama ndingiheo gitikina kana ndingiheo ira muna ndu wa kabira ria nyumite no kungirorwo competencies ciakwa na meritocracy I have no problem. No njoroge menye he kabira ria ri magira muti uyu. He kabira ria he muti uyu thumu. He kabira ria purunaga muti uyu na he ria ukako munya. Ni ni ngukwira na ndanaiga ringi haha na ndiraiga haha ndiambite kurora ndirauga atia. Hindi ria mwathie mutitu kuhita. Kiria mukugayanaga mugayanire mutitu. Tondu gioka metha-ini nikagia ari aingi ni gitu ithuothe. Tuthi page 7. Yes. Kalonzo Musyoka mheshimiwa mutongoria kama kia Wiper facing Mount Kenya ni aroka arauga na kene wa kirima. Haya. Ena stake huko. Kalonzo stakes claim to mountain. Na arahuthira idea ya riri ati buta unire niyo yari county headquarter ya Eastern Province koguo no kwao na Eastern Province yo ni urongerera Makueni, Kitui na Machakos. Kalonzo arauga he's also a son of Mount Kenya. Adoito good morning. Kalonzo ni wanyu ni yoka mumwamukire mumutumeregu mutikamuhingiririe ja ni mwana wanyu niguo aroiga ni wanyu Kalonzo Musyoka riu njoroge. I'm really a son of Mount Kenya. Yeah. If you want to, I'm part of that because that is my provincial headquarter. Ebune gwito. Niye nikitonete siasa ini. Yeah, bado. No, kila kiragenia ni how important Mount Kenya is in the national politics. Of course, no neke. No tole afata neke. Na mwame no mutikemene. Number 1, na gugama ko dona gitwaro igotire ko no hote go prove. Na bemwe murenge no yogo. Number 2, mwekeo muradu arathime muno by the way akondo we ne murekeo na nyue mugeikio rungore-ini no muthira ivaga ne mohota kuruthondeka he kirathimo ngai akwa murathimete nakio kia goro muno ne mohota gucenjia handu mwathi handu ne hacenjagia taru nduthi maridi ona ure cenjetio ni rurire na nyumba itu na ku Kilifi Lamu niguo yani haria mwathi ni mohota gwikata kwa muredu arathime na mwikeo na kumuramura ini na kumenya kiria ni mohotaga yani he undu gikumukona muri uracira wega biu he undu ngai amwendete naguo na ndirauga ati ndendete aya angi ndari horo wa gikuyu he kirathimo muri mukona kio ni mohota gucenjia handu we tarora miaka 20 yake Kibaki na Uhuru uria bururi wa ikara miaka 20 tu ya Kibaki na Uhuru. You are very right. We Kenya ikara ati miaka 20 ya Kibaki na Uhuru. Age miaka iro na timethiru. Na majiri kuigatana. Ikoro Uhuru ni aka maundu maria thaici marekwo ni amwe. Ikoro Kibaki ni aka mamwe marekwo ni amwe. Tathie back page. Kenya ngiriha. Arashira wega muno Kamau. Ni Kamau he kindu kimwe ndoraga mwiritu witu Rashid reto Ruth Chemngetich arakirete kiratu kia ngiri 48 no riri ni Rashid tikiratu rukuratu kana kiratu taru woiguaga ati arekirete ki arathiana kiratu gitengerete atia she broke the world record and she's a Kenyan. Nune gatheti irarehe ndeto cia irato ciake nina kuria rwaya ni makorwo na kiundu kiu gia kiria gia kwenda kuonania kai aratengeraga atia ati kiratu kia ngiri 48 no ni uracindire nerekire njoroge handu ngoda gutwara turekie
nä ngå twara kä ambu tondå nä kä ambu wa matangä no aratindä ka wä ra ngwenda kwä ra nä getha tå terä maina nä makinya me gå kå andå a thahabu nä ndä ramona ndärenda tå thikä ambu page 20 gä thomo kä a natharä å rä a gä cenjetio thä inä wa kaunti ya kä ambu na no å cenjetie maå ndå maya Kuratuka Governor Kimani wa Matangire ni athondekete modern centers kuria ciana irathomera tene ma ciana irathomagira kundu kuru na ru ngirora taru thukuru ino haha ariri guko ni kundu gitagwo Githiga Githunguri uko na kana kuona ni karathomera giti kiega na kametha kega ni wakora twana twaikaragira thi ithu tugithoma ri tugithoma ithu ri no maundu ni macenjiria my friend ni twathoma na thina muingi muno ni marathi magicenjagia miako miega ni ndona atiru gikene kirathi kia public ni ndona gigithaka wakiri horo mwega maundu mega ni merwo ni mega guko ni gitiha model ECD center kuria Githiga gitiha ni haria Githiga ndiru Githiga wega fiu Githiga gacira kau kambatite mwena wa left ri kambatite gathi kundu gwitagwo Gitiha Kiambu ena nathari 524 na ciothe wa matangiragwa ni aracirutira wira ciana ici njoroge o muthenya ni manyuaga ucuru bakuri ucuru bol ni bakuri ya ucuru na nä ĩkĩrĩtwo rĩrĩ na ũcũrũ to ũcũrũ oro ũguo to ũcũrũ wa mbembe theri nĩ fortified nĩ kuga nĩ wongereirwo indo ũkaritũhio nĩgetha ũkorwo wĩ nutritious rĩu ũngĩũria Njoroge wa Mbũgua nĩ wakũrĩa kĩndũ fortified nĩ kĩ Njoroge wa Cena harĩa Limuru matumbĩ maya merĩ na o Thursday nĩ manyuaga bagiti ka iria good ciana ciothe ciana tharĩ Kiambu twana tũtũ na health nĩ ũndũ wa matangi gwĩka ũũ rĩ Kiambu ciana tharĩ nĩ ciongererekete ikauma 32 nginya ciana 39 nĩguo ũndũ mwega tũkauga nĩ mwega na tene gũtirakoragwo ũrathiĩ ũgakora thukuru cia public ciĩna twana tutano ciana nĩ kĩrathi kĩraihũra gĩa twana mathĩna kũingĩha no rĩu wa matangi nĩ ahotete gũteithia ciana icio mũno no cio nĩguo ũtongoria gwĩka ũndũ ũraguna andũ aingĩ naguo twana tu nĩ tũrarĩa nĩ tũranyua nĩ tũrathomera kũndũ kwega rĩu akĩrĩ ruo rũcio rwitũ icio ciana akĩrĩ cio igatũnyitĩrĩra ũkũrũ-inĩ Kaka Manduati ni muini ni umwe Kaka Manduati ni ndimwe muno ni muini mwega muno ndimwe aranjira kundu gitagwo kandara gwe kiharo kinene muno gitagwo Matenjagwo Stadium Matenjagwo mundu ni athie yuria raia Matenjagwo ona Marimu Jago ni anjira kiharo kiao gia andu akandara geithikai by the ndona ni manyandikira Marimu Jago ni anjira na andu angi manjira uhoro wa Mount kundu gitagwo Matenjagwo Stadium tajira tiriri he mundu ranjira tiriri korone ni ndiretirwo wira ucio wa deputy president ri ndi wa Mount Kenya no ndege ndikoneketa ndakunyanira Gachagua riu ri kuri gukinya gukinyete ri ikungikinya tutirauga ati kungikinya ni gwathi uguo kurendwo ri tondu angahe undu kurendwo guthii ungigika atia and it is the powers that be ungika atia tau korone ni ndirerwo Kamau no uhonokie Gachagua ikone kiuria kiu nie ndirorio urona taingi hana ajeriko jerwo Kamau signature yaku ni otwetereire mwena wa yes kana mwena wa no we tu Kamau ni wokuhonokia Rigathi wa Gachagua urona taingi kwa mwena uriku kitire kiri hau nigetha ni tharia tha igire tuko tukira maundu megi uhoro wa uria bururi uhana na makiria guthathaura maundu ma kiuteti na tukorona mundu gwitwo Wangeci wa Warũĩ ondu mwe na Joshua Mwangi wa Gaturi korora kiuria kana kaundu renda guthererwo makirekeria ginya kiwatho na mutaratara uria gukorwo kuo angoro ni uguki igoti ni rigutua ria rigutua muthi ni tukwenda kuigwa kiuria gaku namba ya SMS ni 2248 kahinda gaka kama gwa Kang'ethe arathi ginya ofisi kwa mundu gwitwo Dhahabu Lands Limited maranirie nao meno memerekia murihire tukorona Terry Maina na ni arikitie gukinya atwire indo njega take ri cieko thini wa kambuni ya Dhahabu Lands indo njega take ni ndakurira hau ha